munini wa bururi ekiritwo programu ine na gitege kaigwo na twina function ire itagwo state function akagaguka. Ni miario ya atongoria matiganite guku bururi-ini magikomithia munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni undu wa kungatheria kigomano kiria kiahariirio gia kumurika makinya maria bururi utacoketie kuitana na king'uki gia COVID-19 na kiria gikinyitio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gatagati ga atongoria angi. Miario ino ni witumite Ruto auge cigana ni cigana na ndegukira ringi akiuga aria maramukirira ni wira magite wa kuruta. Kila kazi, kila wajibu rais wa Kenya ameniassign akaniambia, William, mimi nataka ufanye hii. He can confirm there is no assignment the President of Kenya has given to me that I have not discharged with distinction. Agitetera na njira nene Ruto ningi ni augite gutire wira aria heo ni mutongoria wa bururi akaga kuruta akiuria aria maramukirira makumie mawira maria maheirwo iditi gutindaga makimurora makinya faraga wira uria we araruta. So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema sijui deputy president hajafanya. Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Uende ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kwa ihinda riu Ruto akoretwo akimurikwo na njira nene thutha wa gukorwo akiaga guthie micemano-ini ya bata, imwe yayo arire tabanagirio thingira-ini wa iregi na handu-ini hake kugukira micemanio na ikundi ngurani mwena wa Karen, undu uria kuri ingi ukoretwo ukioneka tari mwoko araikia kumana na kugagaya kwa ndugu gatagati gake na mutongoria wa bururi. Kazi ya kujiwekelea ya unyapara, mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Mwatuka thirikari-ini ya Jubilee ukoretwo kiarama ogwakia gwatuka namwe atongoria aria makoyaga rwimbo rwa Jubilee matekuria kiurio ro giothe nio makoretwo muhari-ini wa mbere kumiruta mahitia gukunyitaniri uria wariho gatagati ga president na munini wake uguthii na mbere kuhwererekera. Sasa Uhuru ndio amefunga lock up. Sasa hakuna mtu mwingine amezaliwa siku ya independent mbele huko nyuma atachukua uongozi. Hakuna sasa. Hata round hii mwenye kuamua ni nyinyi kwa sababu kura ziko na nyinyi kwa mifuko. That Kenya belongs to Kenyans. It does not belong to individual. Mambo ya top bottom tumewachana nayo. Sisi uongozi wetu kuanzia deputy president tunaanza na nyinyi. Tunapanda na nyinyi. Ruto na rumiriria yake mekwaragia hindi ya mucemanio gatagati gake na atumia onjoria guku kaunti-ini ya Nairobi kuria hitire guthie na mbere kunyitirira atumia kwiyukiriria kimuhuko. Nayo ndugamano ni yumiririe mwena wa Kikope Girigiri kaunti-ini ya Naikuru thutha wa ruriri rwa kabi kuingiria mahio mao migunda-ini ya ruriri rwa Gikuyu, undu uria ucungireirie mundu umwe gukua na wangi atano matigwo na nguraro njuru. Kwirikanite ngucanio icio ciambiriirie muthi wa Jumatatu, maabitha borithi magicungiririo kuingira na kuhoreria mbara iyo iria icungireirie hathara nene. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Nigotumukire ndugamano hiyo mwena wa Girigiri Kikope kaunti-ini ya Naikuru gukirikana ariithi a mahiu kuma ruriri rwa kabi ni mararithia migunda-ini ya mbembe ya Gikuyu. Hindi ya ndugamano ino mundu umwe ni akuire na angi atano magurara uru, undu uria uguciriirie maabitha a borithi kuhoreria marakara maria meguthiaga na mbere na gwithegea. Walidunga mtu wetu, hatuongei. Tunataka amani, tunataka kuongea na watu. Huyo mzee alikuwa ameenda kusema tuongee, hawataki, wakamdunga. Kuringana na ikari, ndugamano ino yambiriirie muthi wa Jumatatu hwaini, aikari makiuga matigwitikira guthukangirio irio iria iri migunda yao, guku makiuria thirikari imateithiririe kuona ni gucogothwo maracogothwo. Kwa vile tumeanza jana jioni, imekuwa kila siku wamekuwa wakituchungia mali yetu. Ndio. Wamama wetu wakipanda mboga
wanalisha mbuzi na ng'ombe. Oho maugite maturanetie na thayo na uguo hatire bata wa njukaniriro ta ici, makiuga migunda ya andu kiumbe ni yagirirwo kuheo gitio na gutire mundu ubatie kuingira atari na rutha rwa mwene. Sisi wa Masai wa Gilgil na Wakikuyu wa Gilgil tukae pamoja tuongee, because tumewahi kuongea mbeleni, lakini wakati tuko na watu wageni wamekuja ni kama watu wanataka vita. Ona kuhana uguo ruru rwa mahiu ni rutwarirwo ceceni ya borithi ya Girigiri, guku aikari makimenereria ruhonge rwa maabitha a borithi makiuga ni makoretwo makiregeria kamba na gwetikiria mahiu macio matonye migunda-ini. Tungeomba serikali mahali ambapo iko, tafadhali waweze kututumia as many police as possible. Huko wameweka hema, hiyo hema kwanza iweze kutolewa. Gukiri uguo MCA wa wadi ya Girigiri ni ahoete ndeto eno kuingirirwo ni honge cia ugitiri niguo gutigirira ni kwagia na thayo na gutigirira gutire mundu kana kindu kianangika. Hatutaki vita ya kikabila kwa sababu vita ya kikabila inazaga namna hii. Junasi tukiwa watu wa jamii yetu tukisema ni tujisanye itakuwa vibaya sana juu sasa si wengi atakubaliko. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kurumirira wici wa mahiũ muhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Kajiado, aikari a ya Kiambu nimehitĩte kuoya watho moko-inĩ mao makiuga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe cia kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kana ũũ nĩ thutha wa ekinaĩ gũtharĩkĩra bamĩrĩ itiganĩte mwena wa Ndia na kũiya mahiũ mao matoĩkaine na gũtiga andũ erĩ na nguraro njũru. Wanjiko nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro kuma kaunti ya Kiambu na riboti ĩno makiria. Ona thengia wa mĩcemanio ya kũnina ndũgamano ya ndũrĩrĩ ici cierĩ gũkorwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda, na wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa watabanĩirio Bomas of Kenya nĩ atongoria na honge cia ũgitĩri, aikari a Ndia maugĩte gũtirĩ maciaro monete kuona gũtharĩkĩrwo kwa andũ na ũici wa mahiũ no ũthiĩte na mbere mwena ũyũ. Nĩ matũhihinyĩte harĩa mũndũ ahihinyagwo agakinya mũico, tondũ matũiyĩte magatũhũra na magatũragĩra mwanake. Aikari aya rĩu maugĩte cigana nĩ cigana na matikwihoka thirikari rĩngĩ kũmagitĩra o hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa mwena ũyũ Gideon Gachara. Tondũ nĩ tũrorĩtio twĩtateti tweherere ũhoro ũcio, rĩu niĩ nĩ ndatangatha nĩ ngũcokereria wĩra ũyũ na ndigwĩtĩkĩra kuona andũ akwa rĩngĩ makĩiywo. Ithuĩ nginyanagia rĩu na hau tũtigweterera thirikari rĩngĩ, tũtigĩtinda tũkĩinĩra thirikari karwĩmbo yũke tũteithie, tuthiae gwĩka mĩcemanio Bomas, mĩcemanio ĩtaratũteithia. Gũcoka thukuru kwa arutani kũrũmĩrĩra watho wa ministry ya gĩthomo nĩkuo gũcũngĩrĩirie maabitha arĩa matigĩtwo mwena ũcio kwehera, kuona maraikaraga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrĩrĩ rĩu magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Na rĩa te nguo nĩ rĩa te, gũtingĩtuĩka atĩ tũtũraga hĩndĩ ciothe mbu, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mathai matũtũra tũmakiragĩrĩria na haha. Rĩrĩa borithi iraimire na haha Kĩanda tondũ twahetwo borithi, na rĩrĩa mĩrandi ĩrambĩrĩria gũtuĩka cukuru nĩ igũcokwo, borithi irathenga. Thigari iria twahetwo ciarutwo kũrĩa Kĩrĩrĩ primary school na cirarutirwo nĩ gũkorwo atĩ thukuru nĩ cigũcokereria gũtinani na thikũ igĩrĩ gũtaiyĩtwo. Ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ ekinaĩ nĩ matharĩkĩire itũra rĩrĩ na gũtiga andũ 5 na nguraro, erĩ makĩhonia nguraro njũru na kũiya makĩria ma mahiũ 30. Nĩ andũ kadhaa majeruhĩtwo, no ũrĩa mũhũre mũno nĩ andũ erĩ mwene kũu na kĩmwana gĩake. No andũ aitũ nĩ marageririe gũkinyĩra mbũri icio, nĩ marageririe gũkinyĩra indo icio iraiyĩtwo, but even to date itirĩ iracokereria. Kũringana na aikari aya, mĩhaka nĩyo ĩkoretwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa ndũgamano ĩno, rĩu makĩhoya thirikari onanie harĩa mũhaka wa Kiambu na Kajiado ũkinyĩte na andũ mathwo gũikara kwao. Kwenda itoka, andũ mamenye itoka ciao. Na tutirĩ na thĩna na mathai arĩa makorwo magũrĩte Kiambu, no nĩ twagĩrĩirwo kuonio mũhaka wa Kiambu harĩa ũkinyĩte, mũhaka wa Kajiado harĩa ũkinyĩte. Ningĩ nĩ mathing'ĩrĩirie thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũmakĩra ceceni ya borithi mũhaka-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, ũrĩa ugĩte he bata wa gũcaria kĩhonia kĩa naihenya. Gwĩtwo mheshimiwa CS Matiang'i nĩ agĩrĩirwo amenye kaũndũ wa ti kanini.
ikinya rĩa mbere ũguo rĩanjia gũthiĩ kwa mbũri 12 nĩ ciaiywo andũ megũcoka manjie kũrũa na hau nĩho haro cia ethnic clashes cianjagia gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo atĩ nĩ tũra declare ceasefire turaiga tukorwo na mĩario tucokanirie no gũtuia maratuia. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Thengiũ Wanjikũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ihinda ritũ gĩkorwo twĩgĩikĩrio ro hanini tu nĩ tũgũcoka na mohoro marĩa watinda ũkĩmathĩrwo kuma kũndũ gũtiganĩte ndũkae gũthiĩ haraya.